Nĩ kĩeha kĩrĩa kĩgũmĩire mũciĩ ũmwe mwena wa Dandora thutha wa kamwana ka mĩaka 11 nĩko David Mutua kũũra mũciĩ mweri wa kana mwaka wa 2022. Kũringana na ithe wa mwana ũyũ nĩwe Wilson Mutua ũrĩa nĩ mũhũri biacara mũno makĩria mwena wa Kisii, augĩte ahikĩtie mũtumia Mũganda ũrĩa magĩire ciana ithatũ atanacoka kũra na gũcoka kwao na kũrĩa mũtigĩire ciana icio. Mara ya pili akipotea nilikuwa ni wakikuja kwa nyumba ndio waende, nilikuwa nimeambiwa sasa nitakuwa na visit huyu mtoto every week, niwe na naenda kumvisit. Sasa ndio nilikuwa nimeenda Kisii town kwa biashara zangu, ndio nirudi niende nimuvisit, but nilimaliza huko 2 weeks. So after hiyo 2 weeks ndio aliniambia mtoto amedisappear. Mutua augĩte nĩ acokire kũhikia mũtumia ũngĩ ũrĩa ũraikaraga na ciana ici na ũrĩa mataraiguithanagia na ciana icio, na ũndũ ũrĩa watũmire David kũra mũciĩ na kwaga gũcoka rĩngĩ. Mamu ule mwenye nilikuwa nakaa na yeye, mama mwenye ananiangalia watoto, hakuwa the mother real to these children. So maybe nikitoka kuna vitu maybe walikuwa wanapitia. David ũrĩa aratũraga mũciĩ-inĩ wa ciana wa Kwetu kũrĩa aramũkagĩra ũteithio wa mathomo kwa ihinda ũrĩa mĩeri 3 thutha wa kũhonokio kĩũrũra barabara-inĩ, acokire kũra thutha wa ciumia 2 orio onanie kwao. Tukikakaa, huyo mtu aliniambia tumekuja tumeona nyumbani na huyu mtoto hatukuachia, hatuwezi kuachia leo. Kuna forms hapo utasign na tuende na mtoto, alafu utakuwa unakuja kumvisit. Mara ya pili akipotea nilikuwa ni wakikuja kwa nyumba ndio waende, nilikuwa nimeambiwa sasa nitakuwa na visit huyu mtoto every week, niwe na naenda kumvisit. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrahoya ũteithio kwĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo ena riboti ya kũra kwa David, kũhũra riboti kwĩ wabici ya cibũ wa Dandora kana ceceni ya borithi ya Dandora, kana kũhũra thimũ ya ithe ĩrĩa nĩyo 0783668097. Na imani ako na kama mwenye atamuona kwa street ama amuone kwa barabara ama mahali popote ama mtu yeyote amemweka, mimi ningependa waweze kunipigia simu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba.